Akiarĩria ahũranĩri a tigiti wa UDA mwena wa Gĩcũa-inĩ, mũnini wa President William Ruto augĩte ũrĩa ũkũnyitwo na mahĩtia ma gũcogera ngũĩ na njũkanĩrĩro hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa tigiti ici no kweherio gĩathĩ-inĩ gĩkĩ, amu kĩama kĩa UDA kĩrongoreirie gũtambũrĩkana na thayũ, ũigananu na ũrũmwe. Violence must never be part of the equation of UDA. Violence will never be part of the modus operandi of this party. We want reason, not force. We want ideas, not hooliganism. Thutha ũcio Ruto aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte anyitanĩra na aikari a Kilifi, matũũra-inĩ ma Rabai, Kaloleni na Malindi. O rĩngĩ makĩũria aikari kũnyita mbaru rĩciria rĩa kĩama gĩkĩ rĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũrĩmi mũnini. Sisi tunatembea na hii gurudumu ya kazi ni kazi, na tunasema William Ruto ndiye atakuwa rais wetu wa 2022, si ndio? Leo naibu wa rais tukimchagua Ruto kama president wa 5 ndani ya Kenya kwa mara ya kwanza, na sisi wanyonge tutakuwa na hope ya kuwa siku moja watoto tunaozaa wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Si ni kweli? Kusaidia mkulima mwenye anahangaika, tumsaidie azalishe chakula zaidi, ndio tupate chakula zaidi, tuondoe njaa na pia wapate pesa mfukoni. Hiyo ni bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tufanye hii ya kuanza hapa chini kuinua kila mtu, ama tuendelee kungojea ile inatoka juu hatujui itafika lini? Muthenya wa kerĩ nĩrĩo Ruto erĩgĩrĩirwo gũtiriha thabarĩ yake ya thikũ 6 ya gũcaria kura cia gĩcigo gĩkĩ, matanya-inĩ make ma kũiyũkia gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.